na tuhoya ati wedoshi udrokas ratu onete ratu matuge na mudu avata Bishop JJ Dioi nuonete adu ikimagio kama unadu moi wirore rutagira fururini munene muno na nitukwendete no thii na mbere andu gacoke na thutha. This is even the time you're going to be more stronger kurehera hamwe atongoria andu a kanitha na gutunyitithania uguo ithuothe na nginya aini othe meguku kaiwitwaro kurathima we na family yaku. Your Excellency wakire ni gucokia ngatho kuri we tondu toguo aingimaria weru niwe mutongoria witu na hoe nyumba itu tutikambia guthi gucaria mundu ungi uyu haria aikarite kametha karia aikaragira utiri mundu ungi kinyaho na hindi iria keki ya bururi na maundu ma bururi mekwario ona ria mangiario ma thiini muno nuo ungituira thiri na nuo ungihota gutwaririria na tuheo keki itu koguo nyambe njokie ngatho cia mwanya tondu nie na kanini kega na kiraho na kwenya na twari ingi muno turi a jumbe 28 na senita 5 na ma MCAs 126 akuma kiama kia Jubilee ria twatongire tuka kuri we nuwakorirwo ugituohera na ihenya muno tukiaria maundu mega magoro ugitutwara we president na tukiuga kaba kuiga thayo na nikionaniria kwagire na maundu maingi thiini wa bururi ithue timu tutongire tukunyitirira thirikari tondu asiekubali kushindwa sio mushindani na tokunyitirira tu ni nginya kwaraniria tumenye uria tuguteithia andu aitu gukunyandarwa ni njuini makwira maundu maingi mabara ni arimi mekio awa arimi ya waru nacio ni utukwenda tunyitirire tondu andu awa nio indu atu ni mama thurire na wendu munene muno muno makiria ni ndiracokia ngatho ni uria uroneka ni uraingira matura na ndukanoge ni tugukunyitirira thii na mbere na gutonya thiini wa matura waingira matura-ini ni kumenya haria andu matagutarathii wega na wamahingiria maundu macio meguthii na mbere. So we support you 100%. Thank you nitondu waku gatuohanire ithue na kanini na niwe twari ndugu nawe muno ona igua tugitiguo tuonire riu munene ithu ndia gwitigwe waika tukiuga tunyitirire tondu 2018 riria kwari na handshake waigire kogwo ni tondu wa thayu tuikiuga na ithue 2022 riria yakinyire na ithue handshake itu yakiri ya mbere tuina kanini na murona riu nginya muthenya riu ni gutwarwo AU kogwo Kenya ni kuhurira. Thank you very much for extending that courtesy. Mwisho ni CS witu Moses Kuria. Moses Kuria tukwendete we njamba ya ururiri. Your Excellency allow me to report this. Riria JJ ari uhoro wa nurse itagwo Zawadi uraroraga maitu Moses Kuria ni ahura thimu ahurira murata wake we thibitari nene muno Gikuyu itagwo Life Care Hospital na thaici ni mwene thibitari ni maraniria na Zawadi na kuma rucio Zawadi ewira. So thank you Mungu. Wendo ucio munene onania Moses Kuria may God bless you na tondu ti ni nagaragira nyeki Gikuyu gitu tutiendetwo mweshimua jinkera ni ikarite mbunge ni wa mwire hindi iria Gikuyu megucemania andu matikenaga muno no tunyitane Moses areheru ku Your Excellency ureheru ku nani ndeherwa katutunganie niguo kugia na mwaki na nyumba itu ituike ya guthii na mbere koguo thank you very much kaiwitwo murathime muno na finally Your Excellency twi thutha waku na uhoro wa njohi atumia ni akenu naiturenda anake itu macoke mawira anake itu macokie mbegu itu na tutikwenda generation itu ruru rutikuhuka nitugukunyitirira na kwarituha nitukurwa na njohi na nituĩ thabarĩ ĩyo wambĩtie ni ũkũhotana kaĩ witwa mũrathime muno tũthiĩ na mbere ya kũhoera bũrũri wa Kenya na mũhoe na nĩ njũĩ niĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ gũkwagĩra kaĩ witwa mũrathime muno JJ let mom rest in peace na maitũ Dorcas waĩkinya kũrĩa nĩ gũkorwo maitũ Susan wairimũ wa Chege ũkĩmwĩra kairĩtu gake no karaĩ tungumania no karageria na nĩkanyitĩrire kĩame kĩa Jubilee wega kaĩ witwa mũrathime. Asante sana Sabina, former Nyandarua speaker wa home, I recognize you, ama ametoka hindi kidogo. Your Excellency, juge itura lili tuli, lita guo Kaipaga, kana tuyo Kaipaga ward, na hema udumeri matatu igieda kuweka. Oto guo Bishop, JJ awetire, maito uyu huru kite haha asante sana mheshimiwa wa hapa mheshimiwa Kiaraho Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya mheshimiwa Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wote walio hapa ndugu kiongozi wetu wa kanisa Archbishop Frederick Wang'ombe Archbishop wote walio hapa familia ya ndugu yetu Dr. JJ Gitahi Bishop
wewe na ndugu zako, familia yako na adwario the mukite mwathani ya goshwo. Your Excellency, hata mimi nataka niwe mchache sana wa maneno kwa sababu leo ni siku yako na umetufanyia heshima kubwa sana. Yudo wangu uka kwenye tena na Bishop Dr. J.J. Gitahi. Ugo Bishop Auga, nikoreto ni mwene, jukite kanyitana na familia yao. Na kaheana na dumiri ya kwa ya Arabirabi, kuliwe mwene. Newa dumiri ya mwishi kwa hao, mwenye wa Aramivi. Tukishoka tukithii na mbugi wa itu laliri, mwishi mwakiara ho, na mwishi mwajikuwa muhea. Tukithii mwenye wa Saturday. Sunday nige, okay, duma kuo, mwena president. Yudo wako higia, kila nilo mwena nile nake, na kitora kanitha ini. Ila na guo. Tulario na awe kuwa kwa kemushie, nido wako nyitanila na family yake, na kumumiri ya munu makiria. Uguo, oshugiri ya Bishop Daku ilide, oshugoda ushokera, kaya kuhe kumiri ya na akoridi ya gore yaku. Your Excellency Bishop ni mwene, damu menjire tende no hiwe dake ya kemenjire, todo hide mweshi mwajeni kihara auga, mudo wito ya jegi tahi ale na kefidi ke uyata uo kutia mudo. Na kibidi kiu kia takata kwa wega muno, torukea bagelia za inya. Na wakinya za inya, JJ menawaji kwa wajuguna mawa mwana ni akoma. Lekio ni wadeka. Leu mwana aga uko matanie, ni adhika kira JJ, na kaiwa mwadumana madhi ya nabere. Toto hedio njida ale mwana diya kinyetia kuiwa mwadumana JJ yewa. No ndama yuwa tono wega. Na mamu eno kihuda kila kinyo umuthi, na nitemalirika na katono mwadumega. Matikia hudhe kile hedio nore unimu mwadumana Yusufu mwadumana umuthi. Lemada idiridi yenendo wa maudu masio, Your Excellency Gigwide, marake wetu haha, tono mewetu idiwega. Wakele maybe Your Excellency Dowe, ati Bishop Dr. J.J. Gitahi, limwe adikiridi ya roho utale wa kanitha, roho wa mudu. Limwe adikiridi ya roho wa mudu. Nione tiyo nengai ya tino watu ikesen, nione tiyo ne J.J. Gitahi we mwene ya tino watu ikesen, etuwa kutia nyadaroa. Na hendio netuwa pesandia na mudu Your Excellency. Tone toa shambani ya gira nake gamulia, Gerardo tarutu haha tarutu gene Bishop nige tiareza. Goliado igemo hujelia no muhonoke makagwa asha. Igemo hege adi no muitekire asha. Igemo hoera no muhonoke apana. Bishop wa gemo hoera no muhonoke ii. Agemo hege adi no muitekire ii. Bas. Muhidia ini kata mwana mudo wako muhoa agira. Toni mwako hidia digi otako muhoa agira. Numugu te maudu maigimuno. Ugo mudo ira mwaga muno. Tonone mwane kuhuruta. Vya nabira kuhuruta. Iko kwa kinyia ihida iki kwa watu no gigira imio no kurebiwe kwa Your Excellency kwa dako njia shingo muno ushokeri yegaho muno makiria yodo au tuka murata muega wa duanya darwa yote tasa nita kuhutino no geri yewezi ya matamaria ukite utoni tirira uharini wa maendeleo na uharini wa maudo maria matuigi na nijio ni matamaji muno ukite niro ukite oishi kuhie utumiri ya dina tulaluzite. Jenu itu itu jenu kifoko. Oke tu nyitirira, oke hana besha. Siapa tu nyitira muduri usio? No kita oke tu hegi kita oke dia mai tu muka muka tu mahdi. Nama tu kuma hegi ni oke te. Oh nama tu kuma hak bimuno. Iro kita oke karau. Tu nai oke naya kolino. Mato kali tu nai karau gua muraya. Nado, no bisa oke oke. Wabri oke iko oke naya do. Gue Saturday. Doa kavrek. Oke bisa kali oke iko oke naya kolino. Tadu aku lino nado ni ado ni tofauti, mada mati kido kan niyo. Lewu wajo liye lele kuki uka, ke kuila doki otaku tukan niya tadu aku lino nado ti ado amue. Ni urmu no tukaragia, o maria tu teke iluo, hari kigo tu aku hoire, mudu mamashi dan itena mudu wito mweshimo kiara ho, wito mu mweshimo kama wako no, tuke kuri omu teibie, no mwe mu anake yoshio, na niwe kiri ogo no amuire, no kimuhe wira, na tuwa kena mono makiria. Mudu yoshio wako eto hare wito wote kwa home, no amuire, o kimuhe wira, na aru wira ini kulio kwa tigarete tabu mweshimo kandule wabui ari mzi wa huko akiko hivyo mudu munini ngiona mudu make ndenge kuharagana na kinyatare rahikania ngiona iko wago atari na mutumia mzi ni kwa tari na akia kawira atari mzi na kahikania tena na tena ngimwa tuli taka na kawira ofisi kwako kulia mutu gari loyo ita kwa jikwa muhugu wewe ndio mutu gari to ndo arwa maite kwa human rep ni uno mutu gari wa muhevira. Asyik dengan mereka, mudah ni aku kata ni, ni mahu aku kata ni doa, aku kata ni doa rumah mana ni, kita ni, ni ada rumah mana kita ni doa aku kata, mana rumah mereka. Your Excellency, hari mahu rumah jemur rumah hari rumah semua kira, kita korang cuma shocker. No hari aku kibok kimu itu, gua dah ukurian, lagi tiap mula mula makedia. Tuh dunia tuaria mahu rumah gitu lah, riri riri ya kaybaga.
yudu wakiti yoki kia Bishop Dr. JJ na neuga muno wega muno ati maitu aho wete agadura we na President William Ruto agadura mudu wetako Patricia agadura mudu wetako Kiaraho na agadura mudu wetako Kafamedo na niekire wega muno tondu mudu gima Kafamedo kura nwa muhitirie muno tondu wacipati muno makiria no hario haha tukira handu hanini o handu hanini haha handu hanini hata angiakorwo ni governor handu hanini haha hanini muno haha kuma ruriundu haha kuma ruriundu haha tukira bara ya rami yundu akuhe gitiyo kia maitu o haha ruriundu guka haha ndo akuririkana muthenya uria mucimwe rigathi wagacibukite ni twagire na ndu ucio wa keri no ucio wahoywo uhoro wa retribution ya mai na mucimwe kiaraho nie kwenda guguteithia tondu nie nowaheaga mbacarĩ gĩthoma guteithia wega muno makĩria tondu anjĩra tũrenda tũtukagĩre mbeca nie ndenda ngwĩra nĩcigana tũkagĩra tondu mwene ũhoro nĩ okire na eguku angĩtũhe mirioni 50 o 50 tũtukora mbeca nyingĩ tũkamũrũgithia muno andũ agũkorwo nĩ mekũgĩa maĩ na nĩ megũthiĩ wega andũ agũkorwo nĩ mũkwenda tũgĩe na maĩ kana tũthiĩ kũgĩa na maĩ no mbere ya tũgĩte maĩ Your Excellency andũ agũkorwo nĩ andũ mekĩo muno no hena kĩndũ kĩratũhĩngĩcia na Bishop JK nĩoĩ mwaka ũyũ mbura tũtimĩonete mwaka ũrĩa wĩrĩga mbura tũtimĩonete andũ agũkũ matigethete andũ agũkũ Your Excellency tondũ wĩ mũthuri mwega na mũthuri mwega na wĩ mwega ũguo andũ acio mauga nĩ mauga wega na nĩ matimaheni wĩ mũthuri mwega na wĩ mwega na andũ a nĩ moĩ ona niĩ nĩ njũĩ wĩ mwega ona ngũria kĩaraho nĩ wĩ mwega ona andũ akaimbaga nĩ moĩ wĩ mwega na nĩ moĩ atĩ ũkĩte ng'aragu ĩyo ĩmanyitĩte no ũmahe mboco no ũmahe mũcere nĩgetha tũgoka haha na kĩaraho tũmarehere andũ agũkũ mambe marie nĩgetha makorwo marĩ ahũnu tũcoke tũmarehere maĩ mahote kũruta wĩra ũcio ũgwĩka atĩ niĩ ndikwenda gũkĩria ndeto ciakwa hau ũhoro ũcio wauga wa kũnyitithania kĩrĩma hapo ndio tuko hapo na wewe Your Excellency ithuĩ twarĩ arĩa maregaregaga tondũ nĩ twendaga kanini kega na mũndũ ũgwĩtwo Sabina mambe maikare nja hanini twambe na ithuĩ tũikare thĩiniĩ no tawe ta mũciari witũ tondũ nĩ ũtwĩrĩte tũnyitane na tũthiĩ hamwe ithuĩ tũgũkorwo twĩ thutha waku tũkũnyitana nawe wega mũno makĩria nĩgetha rũrĩrĩ rũrũ ruothe rũtikanakorwo rwĩ harĩa tũrarĩ ihinda rĩu rĩngĩ atĩ niĩ na Sabina nĩ tũngĩacokanĩirie niĩ na kanini kega nĩ tũngĩacokanĩirie tũgĩthiĩ harĩa tũrathiĩ harĩa mbere ithuĩ ta anake arĩa mathurĩtwo a itũũra rĩrĩ rĩa Mount Kenya tũkwenda gũkũhe gĩtĩo gĩa gũkorwo atĩ nĩ tũkũnyitana na nĩ tũgũkorwo twĩ thutha waku ũhoro-inĩ ũcio wa kũnyitithania andũ na nĩ tũkwendana tũthiĩ wega mũno makĩria niĩ ndirĩ na ciugo ingĩ ngwenda gũkĩria hau ngwenda kũhe kanya gaka my colleague senator wa Kiambu mheshimiwa Karungu wa Langwa ũkĩrĩ mwega mĩaraho ya ũmũthĩ mũrĩ ega Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya Bishop JJ all protocols observed idaroga mahaha tugoda introduce one senator Karungu wa Langwa wa Kiambu kirehera birabishi yakwa kuri pastor JJ bishop JJ na family na bishop gukita muno geda kuona jeri wanyu rone jigu amena mamu wanyu ni makurire murango waku nigetha uthame ume uku kwanyu kaibaga uke Nairobi kogo ni mekire wega ni tigage ukira kwe na ithwe na ni aturathimite muno ni aturathimaga muno na bishop lakini mama hakuna kama mama kwa hivyo bishop ngikumiriria na rugano ruru mutikana rute ngai mahitia ni undu waku mu uku wa mami wanyu tondu ni kuhuruka hurukite mutikana hane ta mundu wari magira marenge make akirimira marenge make bishop akiona ni kamunyiginyigi kanini karasiara matunda manene o hau arĩ na mĩkorobia yake akĩona nakĩo kĩmũtĩ kĩnene kĩa makorobia kĩraciara tũmatunda tũnini akĩra ngai akandore mĩbango kĩmũtĩ gĩkĩ kĩnene nĩkĩo kĩanengera marenge na kũgaka kanini kamũnyiginyigi ũtiga ũkanogia ũkanetwo makorobia ndakĩrĩkirie kũrĩmĩra marenge make aithie koma rungu rwa mũkorobia uga ikorobia riume igũrũ rĩkĩmũgũtha maniũrũ ku bishop o kĩririe ũgĩte ngai ndetĩkia wĩ mĩbango tondũ korwo nĩ irenge rima igũrũ mayao tũtingĩrĩ kĩ tũtingĩrĩ muoyo kwa hivyo bishop ĩ nĩ mĩbango ya Mwenyezi Mungu amepanga hivyo ndio tukutane leo na sote tuendelee kumshukuru kumwabudu na kusema asanti mimi sitapitisha hapo
ile yote imesemwa na waheshimiwa hapa naungana mkono na wao. Hakuna haja nirudie, maji ikuje Kaibaga, stima ikuje Kaibaga, na Kaibaga iendelee, ndio tukumbuke ile siku tulileta tulikuja kuzidikisha mamake JJ, mambo ilifanyika. Si mambo ndio hayo. Niko ikelia hapo. Jitao karogo alamwa. Asante sana Senator kwa kuja kutufariji. Your Excellency mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Bishop Dr. JJ nilitumwa na rambirambi na mheshimiwa mama wa county, mheshimiwa Faith Wairimu Kitao alipata jambo ambalo la dharura lilimfanya asije hapa, lakini aliniambia nikifika hapa nikuletee rambirambi zake. Jambo la mwisho, Your Excellency, hapa ambapo tuko kwa hii ward, kwa hii ward inaitwa Kaimbaga na ni Kaimbaga ward mzuri sana. Hapa Mount Kenya unajua na tulizungumza mambo hayo siku ya siasa. County ambayo peke yake haina university inaitwa Nyandarua. Yes. Ile shamba ile tunajenga university iko hapa Kaimbaga. Yes. Kwa hivyo watu wenye wanafaidika kwa ile university ambayo serikali ya William Ruto na wewe mnaendelea kupanga ni watu ya Kaimbaga. Kwa hivyo tunataka kuomba Your Excellency utusaidie kwa mambo ya kupata hiyo university ili mambo yetu iende sawa sawa. Hapa Mount Kenya kuna watu wengine wana university. Na unajua umepanga maneno nimesikia Wakirumba alisema hapa. Umesema kuanzia leo hakuna watu au watu wadogo wadogo kupata watoto mbili. Umesema hakuna kupata watoto tatu. Umetuwekea watoto 7, 8, 9 kwenda mbele. Sasa hiyo watoto tunataka wajengewe kwanza maternity hapa, na wakimaliza hapo waingie university hapa, na mambo yote yende sawa sawa. Na mimi mwenyewe niko kwa mstari ya mbele, nataka nionyeshe watu ya Nyandarua mambo hiyo vile tutapanga, lakini najua ni lazima nikubalishe huko nyumbani na Mkolino ndio mambo yangu yende sawa sawa. Nataka nimkaribishe mheshimiwa His Excellency Deputy Governor aje hapa ili atoe rambirambi zake na mkaribishe governor ili tuende sawa sawa. Gawi tomra jumbe mna asante sana. Asante sana Senator, Your Excellency the Deputy President of this nation. My Governor Kiari Badrisha,